Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya gũtegwo kwa Mwathani hekarũ-inĩ. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Malaki 3:1 nginya 4. Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩrĩ, nĩngũtũma mũrekio wakwa athondekere njĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Mwathani ũrĩa mũtũire mwethaga nĩagoka ahiũhĩte atonye hekarũ-inĩ yake. Nake mũrekio ũrĩa mũtũire mwetereire, o we mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nĩagoka. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa agoka nũ ũkahota kũmwĩtiria? Ningĩ nũ ũkahota kũmwĩyũmĩrĩria rĩrĩa akonekana? Tondũ agakorwo ahana ta thabuni ũrĩa wĩ hinya mũno, ona kana ta mwaki ũrĩa ũtheragia cuma. Ningĩ ageka ta ũrĩa mũturi wa betha na mũtheria wayo ekaga. Hĩndĩ ĩyo mũrekio ũcio agatheria athĩnjĩri Ngai mathere o ta ũrĩa betha na thahabu itheragio igathira nganga ciothe. Nao magĩcoke kũrutagĩra Mwathani iheo iria ciagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩagakenio nĩ iheo cia andũ a Juda na a Jerusalemu o ta ũrĩa akenagio nĩcio matukũ ma tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nũ mũthamaki wa riri? Nĩ Mwathani. Nũ mũthamaki wa riri? Nĩ Mwathani. Inyuĩ ihingo ici hingũkai, inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai, nĩguo mũthamaki wa riri atonye thĩiniĩ. Icokia. Nũ mũthamaki wa riri? Nĩ Mwathani. Mũthamaki ũcio wa riri nĩwe ũ? Nĩ Mwathani ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba, nĩ Mwathani ũrĩa njamba ya ita. Icokia. Nũ mũthamaki wa riri? Nĩ Mwathani. Inyuĩ ihingo ici hingũkai, inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai, nĩguo mũthamaki wa riri atonye thĩiniĩ. Icokia. Nũ mũthamaki wa riri? Nĩ Mwathani. Mũthamaki ũcio wa riri nĩwe ũ? Mwathani mwene hinya wothe nĩwe mũthamaki ũcio wa riri. Icokia. Nũ mũthamaki wa riri? Nĩ Mwathani. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa kũrĩ Ahibirania 2:14 nginya 18. Hakĩrĩ ũguo kuona atĩ ciana o ta ũguo egũciĩta nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, Jesũ onake nĩagaire mũndũ ũcio wao agĩkĩhana o tao. Ekire ũguo nĩgetha na ũndũ wa gĩkuũ gĩake anange ngoma ĩrĩa nyene hinya wa gĩkuũ, na ahũthĩre gĩkuũ kĩu gũkũũra arĩa othe matũire matukũ mao mothe me ngombo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩkuũ. Amu nĩma atĩ ndateithagia araika, no ateithagia rũciaro rwa Ibrahimu. Ũguo nĩ kuuga atĩ no mũhaka angĩahananirio na ariũ na aarĩ a ithe witũ maũndũ-inĩ mothe, nĩguo atuĩke mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, mwĩhokeku na wĩtha wĩra-inĩ wa Ngai, nĩguo andũ moherwo mehia mao. Nake nĩahotaga gũteithia arĩa mageragio nĩ ũndũ we mwene nĩageririo na agĩthĩnio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩguo ũtheri wa kũguũrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe wendi waku, na wa kũrehe ũkumio kũrĩ andũ aku a Isiraeli. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 2:22 nginya 40. Rĩrĩa matukũ ma gwĩtheria makinyire, o ta ũrĩa watho wa Musa wathanĩte,
Maria na Jusufu nimatwarire Yesu Jerusalemu niguo makamuneane kuri Mwathani, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Mwathani atĩ kahĩĩ o gothe ka irigithathi no nginya kamũragĩrwo Mwathani, ona kũrutwo igongona rĩa ndirahũgĩ 2 kana tũtutura 2 kũringana na watho wa Mwathani. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mũndũ watũũraga Jerusalemu wetagwo Simeoni. Mũndũ ũcio arĩ mũthingu na nĩ atĩĩte Ngai, na atũire etereire ũhonokio wa andũ a Isiraeli. Muoyo mũtheru arĩ hamwe nake, na nĩ amũmenyithĩtie atĩ ndagakua atonete Mesia ũrĩa weranĩirwo nĩ Mwathani. Simeoni nĩ athire hekarũ-inĩ atongoretio nĩ muoyo mũtheru. Na rĩrĩa aciari a kaana Yesu magatwarire kũu hekarũ-inĩ nĩgetha mahingie ũrĩa watho woigĩte, Simeoni agĩkoya agĩcokeria Ngai ngatho akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩ ũkũreka ndungata yaku ĩkue na thayũ, tondũ nĩ ũhingĩtie kĩĩranĩro gĩaku kĩrĩa wamĩrĩire. Nĩ amu maitho makwa nĩ meyoneire ũhonokio waku ũrĩa ũthondekete andũ othe meho, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe wendi waku, na wa kũrehe ũkumio kũrĩ andũ aku a Isiraeli. Na rĩrĩ, ithe na nyina wa Yesu nĩ magegire nĩ ũndũ wa maũndũ macio Simeoni oigire makoniĩ Yesu. Nake Simeoni akĩmarathima, agĩcoka akĩĩra nyina Maria atĩrĩ, mwana ũyũ athuurĩtwo nĩ Ngai nĩguo anange na ahonokie andũ aingĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ agakorwo arĩ kĩmenyithia kuuma kũrĩ Ngai, kĩrĩa andũ aingĩ makaria maũndũ moru igũrũ wakĩo, nacio hitho ciao ikĩmenyeke. Nakĩo kĩeha kĩhana ta rũhiũ rwa njora rũnore nĩ gĩgatheca ngoro yaku, nĩguo meciria ma ngoro nyingĩ maguũrio. O kũu nĩ kwarĩ na mũtumia mũnabii wetagwo Ana, mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Asheri. Arĩ mũkũrũ mũno na arĩkia kũhika, aikarire na mũthuriwe o mĩaka 7 tu. Mũthuriwe agĩcoka agĩkua, na agĩtũũra wa ndigwa nginya agĩkinyia mĩaka 84. Ndarĩ hingo oimaga hekarũ-inĩ, atũũraga athathayagia Ngai ũtukũ na mũthenya, akĩhingaga na akĩhoyaga. O hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio agĩkinya, agĩcokeria Ngai ngatho na akĩaria ũhoro wa kaana kau kũrĩ andũ othe arĩa matũire metereire Ngai ahonokie Jerusalemu. Hĩndĩ ĩrĩa Maria na Jusufu marĩkirie gwĩka maũndũ mothe kũringana na watho wa Mwathani, magĩcoka Galili itũũra-inĩ rĩao rĩa Nazareth. Nako kaana kau gagĩkũra na gakĩgĩa na hinya, kaiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ,
na wega wa Ngai warĩ hamwe nako. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Simeoni na Ana nĩmahotire kũmenya atĩ kana Yesu karĩ mũrũ wa Ngai, Mesia ũrĩa weranĩirwo nĩakahonokia thĩ yothe. Marĩ ahoi Ngai mũno na magatuma ndũgũ na Mwathani, nake akamahe muoyo mũtheru wa kũmaguũrĩria maũndũ ma ũhonokania wake. Na muoyo mũtheru o ũcio nĩwe tũhetwo nĩ Ngai, na tũngĩmũthikĩrĩria no tũhote kũmenya Yesu Kristo na tũtume ndũgũ ya gũtũũra nake, na tũhote kũmũmenyithania kũndũ guothe, na makĩria mahinda maya andũ aingĩ matirikĩte Mwathani. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.